maigi megi muturire witu na destiny tu kana kiria warongoreirie gukorwo uri thiini wa muturire witu tugithie break wa boy gukorwo tu watwira ati maundu maingi muno ni mahingagiriria mundu gukorwo agikinyanira destiny yake muno ni cukuru ugagikora nginya andu aria magirire gukorwo mari athaki ni magiririo guthaka merirwo mathome andu aria magirire gukorwo mari aini merirwo ti hinda ria kuina no riu mundu acokagiriria ati destiny yake. Undu wa mbere muthikiriria wakwa ngwenda gukumenyithia ati hindi iria urite njira ungikorwo uingirite ngari tuwe kumaga mwena wa Murang'a ugithie Nairobi ucoke wikore uingirire ngari ya guthie Nyeri haria umenyagira ni uhitirie njira niho ucukagira ndugiuga ati uguthie nginya ugikinya Nyeri maundu maria uguthia gucaria Nairobi ni ukumakora Nyeri macio ni maheni tondu na watura Nyeri maisha maku mothe kiria wethaga Nairobi ndugakiona Nyeri koguo wamenya hau ati uguo wikaga tiguo wabati gukorwo gika cuka ona ko ni thukuru wathomire ukirikia taru hene hari muiritu my friend tathomaga nake high school secondary na agithie akihituka wega muno twiciragia andu aingi aria magwite igiranio no mahitagia njira nginya akuhituka ni mahitagia taru ucio ahitukire wega muno agithie gwika medicine agithoma agituika ndagitari miaka 7 akiruta wira miaka 3 ndagitari wa ciana Kenyatta ndikugweta ritwa riake ni ndu wa security tondahete rutha no ni my friend na haria akinyirie miaka 3 ni anogete muno twicamania nake tukiaragia uhoro uyu wa destiny oguo of a cup of tea tukinywa kahoro oguo tugicenjania ndeto tukiaragia akinjira kuma umuthi ndire ndagitari niki ningi miaka 7 athomete akiamagura githie Strathmore agithoma business ndaici ni munene muno procurement thiini wa supermarket imwe ira atongoria muno bururi-ini uyu no horo ungimwita ndagitari ni arakaraga niki tondu ni maratathi ma mutuite ndagitari no thiini wake uri ombitwo ti ndagitari koguo no wikore cukuru ugithomera kiria utombitwo gutuika na andu mone wi mwega muno magwitage maritwa manene muno honorable wakiri wa ngeci ndagitari na ndubati gukorwo wi wakiri ubati gukorwo guku kimemerekia ni wega muno kwimenya tondu mawira maya manene ti mo destiny niki kigethiini waku heanaga example na karamu ga benjo ugikagura gakoragwo kena muthia thiini mumindiririe uguo mwacohia ni gwacohia acohagia benjo tiko turaturaga kamuthia kau gakoragwo thiini koguo cukuru ndebatie gugutura kindu thiini waku ibatie gwacohia kiria githiini kiume kihuthike koguo we wi mumbe wi muriku ono uyu komete na ha mutaro-ini anyuite njohi karikari akarigwo ni atie gwika maica-ini thiini wake kuihoire iheo arabatara o gwacuhio aumururuke anjie gutura wega muturire. Hallelujah. Atiriri riu riu ona ni ndamba kugega atiriri riu uyu wa ndagitari wa miaka 7 koguo ciana citu reke tucokerere ciana citu ni irarikirie kirathi gia form 4 na nge marakirikia 8 kuri maraguire na kuri marahitukire na ingi ni maraguire kuringana na kigeranio ria kuringana na kigeranio aingi ni maraguire ciana icio cikumenya destiny yacio atia ni ndirabatara muno mweke na ni njui Ngai ni ekuhingura mirango na ni kuri andu aingi moyo uguo njui makanitha-ini kundu guothe andu mangicamania na andu ethi ni wega tumaririe tumere atiriri ni kuri mundu thutha wa maratathi tumwitana na githungu the man behind the papers ati mundu uyu tiwe maratathi maya ni make no timowe otora ritwa wa ngeci ari riaku no tirio we wa ngeci ni ritwa riaku no we tiwe wa ngeci no wewe iheo wewe ngothi yaku meciria maku mumbire waku wana thiini na niyo twitaga personality temperament icio ni kuga maundu maria ugaite kuma maguka na macucu tondu wi mutukano wa andu atandatu thiini waku mutukano wa andu atandatu thiini ari kuri uni aciari aku aciari ake na aciari ake aciari akwa aciari mami aciari baba na aciari aguka aciari baba na aciari mami aciari baba na aciari mami na mami na baba ni we mutukano wao we uguo hana haria kaundu wikaga mwanyu agakwira utukitie ucio uguo heka ngewikaga mundu agakwira uhana uguka guo angi ugeka undu kerwo mami wanyu uguo we mutukano wa maundu maingi muno indo icio ciothe ni iteithagiriria ugukinyaniria destiny yaku atia koguo ri atiriri angikorwo tari uguo kuvuge kwa njira ya muhiano he kiheo kia uini kiumite kuri aguka waguka guo na wina kio ndika ni turateithania ni uri wacamania na andu a tene mari ago raini yo yari ya andu ago
kinya mwana wa waciarwo ari o mundu mugo na wacuthiriria thaa icio ugakora thaa ici tondu andu ago matiikireirwo muno ri ugakora he kaundu gake gakwiraga andu rucio ugaikara na koni ateithitio ni mwathani akahonoka kiheo kiu tondu guirie ni saitani wonoragiria haha urogi na maundu macio mothe moru saitani wikiraga ngirathi-ini koguo wahonoka mwathani athambie kira ugatwika munabii haya no watuiria kihumo kianyu agukaguo kiarira andu ago andu maragaraini kwa gukaguo makiuria njira no ni iriku ugubatie guthia atia ni biacara iriku nguiga iheo icio ciothe turutaga kundu kuingi muno hindi ria mwana kwetagwo Solomon aciarirwo ni nyina ri aciarirwo mamu wao ndakiri mutumia wa Uria hikio ni Daudi oka ni agaitheirio kiheo gio tongoria agaite kuma ku gwi thakame ya ithe Daudi wa ruruka rwa Juda ruria rwarathimitwo koguo kwi maundu maingi muno maria machangagira destiny yaku no kiria gichangagira botigane nakio tobe turore kiria kigiragiriria destiny toga undu wa mbere uria ugiragiriria destiny kindu kia mbere kinene muno kiria kigiririria andu ni mbeca ukaigua kothi ino mundu ekari andu ni marekire procurement muno tondu niwe rari na mbeca tondu ni kuri na wici muingi muno yes no ni waigua andu acio the iheo ciao ti mathabu iheo ciao ti mraini iyo koguo kwina andu aingi muno matengerete hau na kiria thina uria munene ni atiriri ungiukira wike undu uria utombitwo gwika ukiraga rucini handu ha gukenera muthenya ugatuba I know uguo ni njui ugakora ndagitari ukira aririkane guthi gucemania na ironda ona andu maratahika agatuba handu ageciria ngurokera toti ici cindeithia gutindikana na muthenya wa muthi agakimenywa acamania na toti ithatu ri wira wake no guthija na reke ngwire ni athomeire ona ni qualified tondu agerire cukuru miaka mugwanja na haha ni mugi muno koguo kiria athomithirio ni anyitire no ngoro yake na mumbire wake wothe ti ndagitari koguo nagarwaru akaigua gutahika akehinyiriria ni undu wa gatoti gaka ahuthirire tondu wa mbeca iria eregerire mwisho wa mweri tigana na mbeca wa ngeci no iguka na njira iria yagirire thaingi njira ni yonekaga i ndaihu muno ya gugakinyira purpose kana gitumi giaku no haria ugagikinyirira umaoma ni ati no ukaria wega tondu hau niho indo ciaku ciothe ni ta bagi destiny yaku ihana muhuko waku muhuko waku wina maguta ni njui ndungiaga fonda ndungiaga ngacibũ ndungiaga cabi cia ngari yaku ndungiaga tuindo tuiganona bagi yaku uguo niguo destiny yaku ihana ikuite muthuri igakua mbeca igakua indo cio igakua indo ciothe koguo na njira nguhi ukinyita baranjuru kinya muthuri ugucamania na wene mugutura muharanaga muriro agokurwa tondu woire wene bara-ini yene ya destiny atiriri wambui muthuri waku wira waku mbeca ciaku ikoragwo destiny yaku riu tuge atiriri aikorwo wi mutangathi muthuri waku wi utangathi-ini kana muthuri tondu wa mbere riu nitoingira ningi kwa ihiko no wega wa ngeci tondu nikuo wandwara gitumi gia kumenya destiny yaku ri ni wambe wimenye wa ngeci iyo ni basics foundation ni wambe umenye nie njitagwo Wambui ndi mutumia ndiri mundu rume koguo rume metwo haria ndikwara-ini ona angĩkorwo maretirwo muoyo wa tene na tene angĩkorwo mwathani ndarahe atumia niĩ ndingĩona tondũ ndĩ mũtumia na ndirĩ ũndũ ingĩkanjenjie iheo ciakwa kũngĩronda rĩa kirimetwo ndingiumĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mũkiri tondũ mathiĩ handũ maigua mathaa 24 matekwaria niĩ no ngũigua ũũru no ngĩkora angĩaria no ngũingatwo koguo andũ a kirimetwo niĩ ndikumĩra no ona kwĩmenya kũu ũgathiĩ wĩkũranĩte warĩkia gwĩkũrana wanjagia kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ itarĩ na nĩkĩ ndĩ twanyitana ndĩra-inĩ ĩyo ya kĩhiko ĩyo tũkwaragia wamenya nĩkĩ ũrĩ na nĩkĩ ũtarĩ rĩ ũkamenya gĩkĩ nĩkĩo ndĩ na gĩkĩ nĩkĩo itarĩ haha hena ihoro niho itarĩ no haha niho ndĩ koguo ngũcaria ingĩtua kũhika sorry we mũndũ rũme watua kũhikania we mũtumia watua kũhika ũngĩtua kũhika ũhikagia kana ũkahikĩra mũndũ ũingĩraga haha ũtarĩ nĩgetha mũkarĩkana ũũ akathinga marima maku ũgathinga marima make mũgakinyanĩra no korwo ndũĩ ũĩ na ndũĩ nĩkĩ ũtarĩ na nĩkĩ ũrĩ rĩ ũgũcaria kĩ ũgũthiĩ ũcarie mũndũ ũhana tawe mũcamanie mũgũthane kũgũthana marima matirathingwo no korwo mũrarũa ndagĩka ya mũthia mũgatigana aya tondũ mũtingĩhota no wĩũĩ nĩ wanjagia kũmenya niĩ ta rĩu niĩ thaa ici nĩ hinya mũno mũndũ wa mũthemba wakwa ahikio nĩ mũthuri waragia no ũgũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ
Ũragĩbatara kwaria mũndũ ũngĩ agĩgũthikagĩrĩria. Ũragĩbatara mũndũ ũrakenera waria waku tondũ ndaragia. Kĩu atekaga akona ũgĩka agatuĩka wow. No akorwo wĩkaga kĩrĩa ekaga mũgũthana akũgũthana. No nginya wethe mũndũ utahana tawe. Nigetha mu compliment mutige gu compete. Ino wa mũtũrĩre. Na rĩu rĩ mũndũ ekuonoria kĩrĩa gĩthĩinĩ wake ni process. Ni process. Na nikĩo njugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo werekeire njĩra ya gũthiĩ Gĩthumo no kũbatie gũthiĩ Nairobi. Harĩa wamenyera niho cukagĩra. Nigetha wanjie gũcoka harĩa ũkumĩte. Harĩa ũtereire ikinya. No nginya wende kĩu ũracaria makĩria. Tondũ ũngĩkorwo njugire nyingĩrire ngari ya gũthiĩ Nairobi, ndekora ndĩ njĩra ya Gĩthumo. Na ti ũndũ mũnene ngũthiaga gwĩka Nairobi. Ngũcuka njoke nyũmba. No angĩkorwo kĩrĩa ngũgĩraga Nairobi nĩ kĩndũ nyendete mũno na ndĩkĩhete value, ngũrĩha tigiti o ũngĩ nginya Nairobi. Tondũ kĩrĩa kĩranjĩta harĩa mbere nĩkĩo gĩtũmaga hote kũrĩha ngarama. Haha ũkũranĩire atĩ destiny yaku ti ũwĩkaga nĩ ĩrĩa rĩ. No nginya wambe ũtuĩke convince kana wĩtĩkie nama atĩ ndakinya kũrĩa no ngakena. Ndakinya kũrĩa no ngatonga. Ndakinya kũrĩa mũtũrĩre wakwa nĩ ũkaiganĩra. Na nĩ ngahota gwĩka ũguo ndombĩtwo gwĩka. Na society nĩ gakena nĩ ndwani gũkorwo nĩ ndaciarĩtwo. Koguo ũkĩrĩha ngarama ya gũthiĩ gũcaria purpose yaku kana ya gũthiĩ gũkinya destiny yaku ndũtaraga hathara. Tondũ nĩ ũmenyaga marigĩrĩrio nĩ ũgakena na faida ĩno nĩ maithori maya ũrarĩra haha no makagirio. Koguo wĩrĩhaga ngarama ũtekwenda kũmenya nĩgetha ũkinyanĩre. Koguo rĩ kuonoria haha hatirĩ na thĩna. Korwo nyuma na soda ya Coke nĩ ingĩakena makĩria tondũ tũngĩacaria maĩ na kĩrai haha. Tuonorie maĩ haha nginya marĩthera tondũ hangĩkorwo na kĩndũ kĩirũ haha wa ngeci ndũbataraga gũgĩita. Hau nĩho thĩna witũ rĩ. Ũrenda kuonoria na ihenya ũtige vacuum haha. Ndũngĩtiga vacuum mũtũrĩre-inĩ. Ũrabatara gũthiĩ kahora. Akorwo nĩ kĩndũ kĩirũ kĩ haha ta turungi wa kahũa. Ũrabatara gũthiĩ na mbere gwĩkĩra maĩ. O gĩkĩ gĩgĩitĩkagĩrĩra, gĩgaitĩkĩrĩra, maĩ makaihũra, nginya finally ũrĩtigwo na ngirathi theru. Koguo ũgũthiĩ wehereire, ũguo wĩkaga. Tarĩu mũtumia ũcio ngũkũheaga ũhoro wake rĩ, ndarũgamirie wĩra wa ũndagĩtarĩ hau. Anjirie gũthiĩ irathi cia procurement, akĩnjia gũthiĩ irathi cia business management, arĩ o wĩra-inĩ, akĩrĩkia thukuru, akĩrũga. Koguo ekire transition ihana ũũ. Agĩcomoka haha akĩingĩra haha. Tondũ rĩrĩ wĩna ciana ũrarera wa ngeci, mũthikĩrĩria wakwa wĩna wĩra ũraruta, wĩ hau nĩho wonagĩra mũgate. Ũrabatara kwanjia thabarĩ, ũtũrenda uga ndũngĩrũga kuma harĩa wacukĩra ngari nĩgetha wĩkore Nairobi nĩ thabarĩ. Koguo rũgendo rũu no nginya wĩharĩrie nĩ ũgũte ihinda. Na ihinda rĩu ũrate ndũgatare nĩ gũte ũrate. Tondũ nĩ kũhonokia ũrahonokia mũtũrĩre waku. Amu nĩ ũrabatara kwenda rũciũ rwaku gũkĩra ũmũthĩ. Koguo angĩkorwo ũmũthĩ waku ndũrĩ mũkenu na nĩ wenda gũkena rũciũ wĩyũrie gwĩka atĩa ũmũthĩ nĩgetha ngakena rũciũ. Koguo ũrabatara kwanjĩrĩria rũgendo kuma haha ũrĩ wanjĩrĩrie njĩra ya gũtwara gĩkeno-inĩ gĩaku. Na nĩguo tũrauga ũhoro wĩgiĩ kuonoria gĩkĩ gĩ thĩinĩ wĩkĩre kĩngĩ kĩega. Wambui biacara rĩ destiny rĩ nĩ rĩ matĩna mũno as in ĩrĩ itĩna rĩa mbere rĩa kerĩ nginya rĩa mũico matĩna ma destiny nĩ marĩkũ? Itĩna rĩa mbere rĩa destiny rĩ nĩ gwĩkũrana na nĩyo ndauga kwĩmenya ĩtagwo discovery. Wona wemenya rĩ tarĩu tuge ngũhũthĩra njĩra ya mũndũ ta mũndũ wĩriragĩria gũgatuĩka governor. Mwaka ũyũ nĩ wa ithurano reke tũhũthĩre forum ĩyo. Hĩndĩ ĩyo gĩgĩthurano gĩathuranagwo rĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkire disqualified. Nĩ tondũ matiarĩ na maratathi maigana ũna. He maratathi matarĩ namo. He handũ matakinyĩte thĩinĩ wa gĩthomo gĩa cukuru. Na nĩ ũraigua thĩinĩ waku atĩrĩrĩ wĩna mwĩto wa gũtungatĩra bũrũri ũyũ na njĩra ya gũtuĩka governor kana senator. No nĩ harĩ maratathi no nginya ũkorwo namo. Ũmũthĩ kwĩ mweri 16 rĩ wa January 2017 rĩ nĩ wenda gũgatuĩka governor 2022. Ĩyo nĩ mĩaka igana kuma mũthĩ. Nĩ mĩaka ĩtano mũgendi we 6 tondũ tũgũtara nginya mĩeri ĩno nerĩa ya harĩa mbere. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ wamenya ũmũthĩ niĩ no nduĩke governor wa bũrũri ũyũ. Wĩyũria atĩrĩ nĩgetha nginye gũtuĩka governor batiĩ gwĩka atĩa na atĩa na atĩa. Nĩ ngarama ĩrĩkũ batiĩ kũrĩha? Ĩyo ĩtagwo nĩ kwanjia kuoya makinya. Warĩkia kwĩ discover ũkanjĩrĩria kuoya makinya marĩa megũgũteithia gũkinyanĩra ũndũ ũcio. Wĩrore wĩyũrie nĩgetha mũndũ atuĩke governor batiĩ gũkorwo ekĩte atĩa? Abatiĩ gũkorwo na degree, abatiĩ gũkorwo ahana atariĩ. Kĩu ũtarĩ anjia gũcaria. Akorwo ndũrĩ na degree caria thukuru. Tondũ tũrahingũra thukuru harĩa Rongai, harĩa Tuskys hau hakuhĩ ya adult education. Twethe irathi ta icio ndũingĩre. Akorwo watigire cukuru 7C
okore andå a 7C 7B 7A akorwo wa 7 wambe menye å ndå å mwe no nginya wike kigeranio kia 8 ũguo wĩhe mwaka ũmwe wa gũthomera kĩgeranio register ũmũthĩ ũrĩhe kĩgeranio ũthome ũcoke ũingĩre form 1 form 2 to form 4 kuma hau ũingĩre university immediately nigetha kĩgĩthurano gĩgĩkinya rĩ nĩ ũgakorwo wĩ thukuru handũ ũguo nakorwo ndũgakorwo wĩna degree nĩ ũgakorwo wĩ wa university twaya gũgago consider hanini ũngĩona tũtagakorwo rĩkĩtie tiga na 2022 tondũ na 2027 rĩ kũrĩ ona ithurano wĩhe mĩaka 10 wĩyake 2017 no ĩgakinya wĩ toro wa ngeci kana wĩ kĩrathi ũguo ndũrĩa mũgaga matingĩcoka cukuru rĩ atĩ tondũ wĩ mũkũrũ rĩ ũmenye ndũragethwo rũciũ na nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgũikara mĩaka ĩngĩ 20 ndũkĩhe ĩtano wĩongerere gĩthomo nĩ ũndũ wa hau ũtanyĩte gũgakinya koguo destiny nĩ ĩrĩ matĩna wamenya ũmũthĩ ũbatiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩna tiga kwĩrirĩria gũtuĩka kĩo rũciũ tondũ ũrĩa gũthiaga na mbere wa ngeci nĩ atĩ ingĩmenya ndĩ mũini ũmũthĩ ndĩenda rũciũ gũkorwo studio ndirĩ nginya ndĩrathondeka mũgambo ndathiĩ gũkongora kũu ta ciũra ndĩrabatara kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha nginyanĩre destiny wega na andũ mende kĩrĩa ndĩreka no nginya ndĩgĩke perfectly koguo excellence no nginya nyambe ndĩmĩcarie ndĩyũrie atĩrĩrĩ ndĩ mũini rĩu niĩ ndarutire rwĩmbo na ndirwendete reke ngwĩre ũhoro ũrĩa nĩ wa ma tondũ ndathikĩrĩria ũrĩa ndainĩte thaa ici rĩ ndingĩenda kũigua ngĩtania na rwĩmbo ta rũu tondũ ndaiguire ndĩ mũini na no nyine ngĩrũga studio kuu ndakĩrĩ na mbia baba itũ nĩ ahete Bishop Wambũgũ Ngai akũrathime ngĩruta rwĩmbo no ndarũthikĩrĩria ũmũthĩ njiguaga atĩrĩrĩ ndingĩtania na rwĩmbo ta rũu ũguo na mũndũ anjũragia rwĩmbo rwaku rũhana atĩa ngamwĩra rũrĩ oho nĩkĩ tondũ ndarũgire ũguo ngĩingĩra no ndiagire na ihinda rĩa kwĩharĩria gũkũ gũtuaga kĩ gũgũcomwo kũrutaga flavor yaku nja kana mũcamo waku nigetha waingĩra gatagatĩ-inĩ ka aini arĩa angĩ mũcamo waku ũkaiguĩka nĩ kũrĩ aini a gũtarana nĩ kũrĩ aini a worship nĩ kũrĩ aini a kũgoca nĩ kũrĩ entertainers wĩ mũini wa mũthemba ũrĩkũ ndũkĩambe ũmenye ndũrĩ o mũini wĩyũrie ndĩ mũini wa mũthemba ũrĩkũ umĩrĩra harĩa he haku na njĩra ya gũkinyũkia makinya nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũtanathiĩ kũndwara break nĩgetha flow ĩno ndĩkae gũtinĩka tũrutaga wĩra na maguta wona wanyita njĩra ya destiny nĩ kũrĩ mentors nĩ kũrĩ andũ a gũkũnyita guoko na andũ a gũgũtongoria koguo ũrabatara kinya kũmenya andũ arĩa manakorwo njĩra-inĩ ĩyo rĩ nĩ arĩkũ mangĩkũnyita guoko na makĩria ya maũndũ maya mothe Ngai ũrĩa wekĩrire kĩndũ kĩu thĩinĩ waku nĩwe namba ĩmwe kũria Wambui kuri hindi ukunjira ati kuri andu mari ihiko-ini matagire gukorwo nginya mari tondu ti destiny yao ni wanjiri na ni magereire njira iyo na magitengerera muno tondu hihi ni undu wa wedding show ni undu wa maundu mangi nigetha kurakaria kana nigetha nduga kuri mwanake urakwira ni arenda gukuhikia na ndurenda kumute na ni uraigwa ndukinyanire na ndurenda kumurakaria ugagikora hau ni maundu ta mariku mau tarĩria hanini gũthiaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre he maũndũ matatũ marĩa twĩbangagĩra mũno ũndũ wa mbere nĩ kĩroho gĩaku gatagatĩ gaku na Ngai ĩyo nĩyo ngwatanĩro ya mbere na nene na ya kerĩ nĩ ngwatanĩro yaku na andũ arĩa angĩ andũ a cukuru andũ anyu andũ a makanitha-inĩ andũ arĩa mũcemanagia nao o mũthenya na nĩ kũrĩ mũtũrĩre waku wa maica maku na njĩra yaku ĩrĩa ĩtagwo Wambui mũthuri wa Wambui ciana cia Wambui wĩra wa Wambui wa Ngeci maũndũ macio rĩ twathiĩ thukuru rĩ maũndũ macio hatirĩ andũ mathomithagio mwana wa muoya wa mũingĩria cukuru wa mĩaka 3 rĩ arathiĩ agathomithio kwandĩka gũthoma academic life yake ĩkambata nginya kũrĩa igũrũ no mũtũrĩre wake socio wa ũrĩa arabatara gũikarania na andũ arabundithio koguo twana tuitũ tũrakũra tũtoĩ atĩ nĩ tũĩ nĩ kũhikagwo o Saturday nĩ gũkoragwo na wedding show na Sunday hwaĩ-inĩ makona ngari makamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩhiko no ndoĩ atĩrĩrĩ agũithia neti mũirĩtu mwanake acomora thuti kĩhiko kĩanjĩrĩria hau nĩ kũrabatarania andũ mangĩtara andũ na andũ arĩa mangĩtara andũ nĩ arĩa makoretwo thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Wangeci ũmũthĩ ũgakorwo wĩ mũhiku mũragiana na mũthuriguo handũ ha kwĩyũria mũragiana nĩkĩ rĩ ũgathondeka ihiko ti njega namba 1 ngwenda gũkwĩra kĩndũ gĩothe Ngai ũmbĩte nĩ kĩega na nĩ Ngai waugire ti wega mũndũ aikare wiki koguo akiuga ti wega mũndũ aikare wiki wewe urauga nĩ wega harĩ wĩ ngoma kana wĩ Ngai ũranyitana nao nigetha muge ti nĩ wega koguo mũthikĩrĩria wakwa rĩ ũhoro wĩgiĩ ihiko nĩ ũrabatara kĩrathi tũrĩa tũrĩhĩte school fees ciana citũ ithomithio maandĩko mabuku na gũthoma nĩ tũrabatara kĩrathi kĩngĩthomithia andũ gũtũra
tondu muiritu ucio araingira wabici agathia getwo mdos muthuri ucio akaingira wabici agathia getwo CEO aingira nyumba no makofi na mateke na thaburia guikaniria ukoria atiriri kai muturire utangituika round ati mundu athomithio gutura na andu aria angi kuruta wira wega guikara mucii wega niki kiraturehe thina uyu wothe ni tondu wa ignorance twatuire atiriri kuhika ni kawaida otoria mundu aciarirwo no agikore ahike kana akiremwo uria kuriringana no undu ndenda gukwira ni atiriri kuringana kiuria kiu wanjuria nigetha wikore haria hagirire ni kuri undu umwe utangitigana thutha na kana ni uwi Ngai kana ndui Ngai kawe muhonoku kana nduri muhonoku ni urabatara kumenya undu umwe ati kihumo giaku ni Ngai na niwe wika uwi niwe wika uwi uria ubatie guturania nake na turia njugire faraine yaku ya destiny niho nginya maundu macio mothe makoragwo hau koguo utanamba gwiciria kurugirira kumenya urahikio no uri twambe we urie we number 1 ni uriikarite kuringana na purpose iria wombeirwo wikare haha ureka uri ureka umuthiri maundu maria maguthiururukiirie ri ni maringaine na kihumo na mwerekera waku na destiny yaku tondu akorwo me thiini wa destiny njira ya gucamania na mundu uria kwagirire ni weo no akorwo we nja ya purpose ndungicamania nake na purpose yaku kihumo giaku na mbemwe ni Ngai koguo utanamba gutengerera kuhika kana kuhikania mwanake na muiritu abohoe ira mwathani jehereria mafisi mothe njira-ini yakwa ti mafisi unjehererie nigetha ndigacamanie na mundu nginyarira muturire-ini tondu rire wangeci kihike kuria gutagirire ciara ciana inya mwikoraga mukiuga ni undu wa ciana ici ri guikara haha koguo muhanaga atiriri renda ugucie guoko gwakwa na kuranie ngucie gwaku na guku tondu agiko purpose yaku ni ya guthie na kuria na yakwa ni ya guthie na guku na nitwahikania guoko ndugithie kuria thiaga na nini kuria thiaga tutingithie turaga tugucanĩtie mwarugamia maica ni tondu wa ciana mwaciari ni ndu wa mahitia mwekire Ngai arotuiguira tha tucokie ngatho Wambui angiaria wa macaria aragia ta macini na nima ambirwo kwaria na nie ndinaregana na uhoro ucio na ne ndakorwo ngitukania maundu maingi muno Wambui ni ngukorwo ngigwita muthenya ungi nigetha tutige gutukania na no nyende utirihe maundu megie destiny ya mundu na hihi umere mundu ungienda gukorwo agikuona niä kä rä a ngamba gå kwä ra må thikä rä ria wakwa nä atä kuma må no å tue itua rä a kwamba kwä ä tä kä ra å guo we å hana å guo å hiana kinya hau wakinyire gä thomo wambe wä å ria atä rä rä thä inä waku å iguaga atä a nä kå rä må gambo å koragwo thä inä wa må ndå o wothe å mwä raga atä rä rä ingä mweke ingä tuä ka kä ndå fulani ingä mweke no nyende gwä kona ingä mweke no nyende kå gä a na kä ndå kä na ä yo nä yo njä ra yaku ya mbere ya kwambä rä ria gå thiä njä ra yaku ya destiny iyo nio starting point kana nikio kiambiriria kia barabara yaku ya gugutwara destiny koguo ingikwira atiriri muthikiriria wakwa anjiriria na kwiyenda wakinyire class 5 tiga kwimena hari undu ukiraga ogeka wega no korwo thia riko waruga andu aitura kundu kwina iruga niwe witagwo amba winyite kindu kiu kimwe wendete kindu kiu kimwe wikaga wega muno ambaniriria nakio coka wanjie gwithoma na kwiuria nie tondu ndiaragia muno ri ingihotana na maundu mariku nie tondu ndi mwaria muno ri ni kuingiaria ni atia ingikana kanua gaka gakwa to moko maya makwa ni moe kuruga muno ri no ndithondekere kaundu gakwa no ndihingurire kamukawa gakwa na nigetha ngagia na mukawa munene mwega ri no nyajiriria gwika kothi cia urugi ukwanjiriria hari ori ndukae kwenda gutengerera na kuu wateire anjia haha uri tondu ndu mwe ngwenda gukwira ni atiriri kinya mahitia maria wikite muturire-ini ni part ya guguthondeka ni undu wa destiny koguo ndukae kuona mahitia maku mamene wiyende muno o hau uri ucoke wanjie gwetha wega uria uguthiururikiirie o hau uri aiko heka wega wona thiini waku iga meciria maku hau wanjie kwiyaka kuma kawega-ini kau nie ndikoragwo mwena wa Ongataro Ngai dina ha thiini wa next to Tuskys he kanitha witagwo Life Purpose Church hau iguru niho tokoragwo na irathi cia destiny gucemania na andu gutarana ofisi yakwa i hau na namba yakwa ya thimu ni gibugu 724 0724 537 530 0724 537 530 wahurira thimu ni ngukwariria ndiagaga kuoya tondu nyendete kwaria muno ono ngingita thaita cio tuku no nguoya thimu nigetha twaranirie na ndingienda urare utanjariirio thi ukeurage tondu ni njui waria nani no ugutura
Gecokie ngatho muno Wambui ni undu wa guka na guku na ngakihoka ni ngukorwo ngigwita muthenya ungi nigetha tukorwo tukiara ni ndona twatengera muno na ni ndona twina thina wa SMS shito na ni njui kuri na ciuria nyingi muno ingiekoretwo ikiurio na ni ngukorwo ngigwita muthenya umwe nigetha uke twaranirie na nigetha ucokie ciuria iria cingikorwo cikuritio ni ngatho muno ni undu wa guka kwa Njata TV utheri wa ruriri na wire andu aro Ngai mathie na mbere na kuona Njata TV utheri wa ruriri ni ngatho Ngai wa muoyo akurathime Amen. Nitukwaria muthenya ungi. Thank you. Ngai akurathime. Amen.